ndikandai na ngiri 3 na mane meri ma 50 mundu ucio tauga oya mbeca icio ciaku ciothe kuma kibeti oya ciothe ngine ngo gitigiceiria ati oya ciothe Ngai ngiuria atiriri kai mbeca ndirai nacio hwai na nure nyumba ino tigo nie na twana tutu twakwa na kana toria gitaga ndeno yake ya keri kana gaka gakwa na kari na thari ngimuria Ngai no woire mbeca ciakwa na metaithwa ibo ithwa kana gaka ibo no woire mbeca ciakwa kinjirau kimura no mano woe mbeca kibeti-ini no rakabo ego ngitigire ciairia ni mundu ahuri to ndithikanaga no wandutire igego riri ati ni ari nto aimena muthenya ucio oya kumuria mbeca no wandutire igego ngina kundu aduta igego ri ndahurire baba thimu agiuka ebu karibu atandike baba yangu ati akira baba ni afakimwira ni ona ruracio rwaku ndikarenda wina masaji sino utembesha cia ina wa boy gifeti egutika fogi gitigire ciairia auga gaca ndaramenya ria rauga ana ndauma na mbeca ngimwira baba ndirari gwa ndirauga ndai na mbeca na ndirezitingina ngihinga na mbeca cirari gifeti-ini na kindu kiria tigire gifeti-ini no gibande to ndai na ibande ha akinjira shati woete mbeca icio hakuhikirie atandike baba abakimwarwa ciro akenda kwenda ngina kundu mami anjirire mundu angirutwo mundu ni gego ri mundu athia ngina kumustanga ni ndia mustangire ndia mutwarire borithi no mamu na insistataga muno ndimutware borithi ndimustange ni andutire igego sikumpeleka baba ngimwira guti kundu guthi tondu ni muci wakwa reke nyumiririe ni kaega ni kunjia mabangu na kaenda na katwasha agigutigo ku ku ngimwe ndigũthie ndamwe ndigũthie nuga ndamwe ndigũthie na ngikara ku gituge nitwaikarire mweri wa mbere wa keri hani ho ndera kinyia miaka 8 kihiko-ini niho ndoka ndaritwa second born wiyendeire niwe watua itua ri nigugeitwa no ngie kana reke tuge ni ndagia ndeo ri ni ndarwarire ora mundu araga ni undu wa no kuri ndu marituha makarwara yambia gukoma wodi gwikirwo mai sikazi iko tu pale kwa ile kibanda tauga muthuri uthi kwendia wira ucio ati tauga kwenderia maneiba nguo ciakwa ta kumahe na ndami wi thibitari ati mutumia ni arwarie uku ndaracoka nduracokora thiku Ngai ameuza maguo na endie ngina ndami nginya ndami cia endagia ta kuheana na riu wera mutumia umwe ne mukawa hita gibanda atiriri ha ndigucoka o gibanda giake ni ndarwarire ndaigwa ni endirie wira wakwa ngirwa makiria ngithie gwitu nego ndicoka cirio gwakwa ni ndwarie ndakoma wodi kayi tukena mam ndigokire kwa mam ekana mam to ni ndarwara ni ndokire ngikana mam ndindo ciakwa ndahana ta mundu warwara pure wagia depression ndure stoko tira kitu na ndure mbeca ndire mbeca ningomire no ye mundu kwa igire ungekwa wigire ka account gaku Ngai ebu ni kwambie mimi nilipatwa na stress ndari ya Amerika meri 8 ngire mufiu ni wekondo na ngire mufiu na nikarudi wodi tena